Nĩ ma irĩ kũhĩa nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra irĩ kũhĩa itirĩ tene na nĩkĩo twagĩũka nĩguo tũkũihũrĩre marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ mathaa-inĩ maya tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrekereria riboti iria tũkũhũngĩire kuma ituri-inĩ itiganĩte ũmũthĩ ũyũ arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki nĩ 13 mweri-inĩ wa Kĩhu. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Matemo ma mũtambũrũko wa mohoro. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na mbatoni yake gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya mũingĩ ũmũthĩ agĩcera kaunti-inĩ ya Kilifi na kuga arĩ na ũma nĩo mahotire gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Riboti ya ministry ya gĩthomo kuonania kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrĩ na ciana nyingĩ iria itarĩ iraingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1 thĩinĩ wa kaunti ithano cia Mount Kenya kumana na moritũ matiganĩte ma mũtũrĩre. Nyina wa Jeff Mwathi ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga kwandĩkithia ndũmĩrĩri na DCI gũkũ aikari a Naikuru makĩrũrũngana makĩenda kĩhoto kĩonekane. Na maabithaa kuma sekta-inĩ ya maĩ gũcemania na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo kwarĩrĩria ndũgamano ĩrĩa ĩrũgamĩtie waki wa ndemu ya Ndarugutu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Amũkĩra ngeithi citũ mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV kĩgeri kĩa mahinda nĩ thaa 3 na ndagĩka 2 na ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na moko merĩ ngakũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũgakĩhoka watindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Ĩtĩkĩra tũkũihũrĩre mohoro maitũ. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩaugĩte ndaracoka na thutha harĩ gwetha kĩhoto, akiuga arĩ na ũma wa atĩ nĩo mahotire gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria aya arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka wa Wiper na Martha Karua nĩ maugĩte o matirĩ na bata na gwetha ngeithi cia ũrũmwe gatagatĩ kao na thirikari, makĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nginyanagia mĩtambo ya IEBC ĩhingũrwo, Akenya mamenye ũma ta ũrĩa Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra. Ũmũthĩ Raila arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi akĩhĩta ndegũtigithĩria nginyagia server cia IEBC ihingũrwo, ũma wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru wanĩkwo. Ndereti ĩno ĩrĩa rĩu ĩrang'ethanĩrwo gĩgatiba, President augĩte mũtaratara wa gwetha makamishona erũ a IEBC warũmĩrĩire watho na gũtingĩkinya atĩ nĩegũtindĩkĩrĩrio aune watho nĩguo maunanĩre njũng'wa na Azimio. No kũrĩ Odinga, mũtaratara ũyũ nĩ mũkungie wara wa meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wale wananiambia niwache kufuata sheria na niwache kufuata katiba, ati nifuate mambo yao ya ubinafsi ile wanataka ambayo haiko katika sheria. Jameni, hiyo sitafanya. Ruto amebadilisha sheria, sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi amebadilisha kwa bunge, kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kuambia yeye hajafuata katiba, yeye anakiuka katiba, na hao niko hapa na mawakili wataeleza nyinyi vile bwana Ruto amekiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, tutamenyana na yeye kikatiba. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mĩto yao ya mĩrũrũngano ndĩrongoreirie gũtura gacĩra ka ngeithi cia ũrũmwe, ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ ũma wa kĩrĩa gĩathire na mbere gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru kĩrĩa maugĩte nĩ mahotanire. Bwana Ruto 5.9, sisi 8.1. Hata akisema nini, apige kelele, anitishe, mimi nitasimama na ukweli. Ati baba anataka handshake. Nataka kuona wale hawataki handshake. Thirikari no yorotetwo nĩ kĩrĩa Azimio yugĩte nĩ kũhatĩrĩria mũkenya kumana na kweherio gwa thaĩrĩra cia irio na maguta. Rĩu Azimio ĩkĩũria mbeca icio ciĩha kuona nĩ ciagathĩkĩtwo bajeti-inĩ. Hii bilioni 2 tangu mwezi huo wa 8 yeye amesimamisha. Ukipiga hizo bilioni, jamani, hizi pesa zimeenda wapi? Sasa hivi dola 1 ya Marekani inakaribia kuwa shilingi 140. Hiyo ni kufix uchumi ama ni kujifix? Oho ungumania wa mũrani-inĩ wabici-inĩ cia thirikari nĩ ũgwetetwo ta kĩremithia kĩa ũrũmwe wa Kenya. Raila akiuga gũtirĩ mũkenya ũtarĩhaga igoti na ũguo ndekũhe mweke wa mũrani ũrathutũkania a Kenya na mĩthingi ya gĩkabira. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya, lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake, kabila yake peke yake, kabila yake peke yake, kabila yake peke yake ndio inalitoa ushuru hapa Kenya hii. Mĩrũrũngano ĩthiĩte na mbere ũmũthĩ kaunti ya Migori ĩkĩonania kũhĩmbĩria mwĩto wa Raila Odinga arĩo kiumia kĩmwe gĩtigaire mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Nairobi ĩtabanio Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Hannah Wacuka ũrĩa nĩ nyina wa Joyfrey Mwathi mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa wakuire gĩkuũ kĩna kĩriga ũmũthĩ marĩ hamwe na wakiri ake atandatũ nĩmekinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrũwe. Maya makĩhanĩkaga magana ma andũ kuma kaunti-inĩ ya Nakuru na Nairobi nĩmatabanirie mũrũrũngano makĩenda kĩhoto kĩa bamĩrĩ ya Jeff gĩthingatwo na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ maikio ngono. Kuma mũrũwe akua tarĩki 22 mweri mũhĩtũku, Hannah Wacuka ũrĩa nĩ nyina wa Joyfrey Mwathi mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga thutha wa kwĩrĩkana agũire kuma ngoroba-inĩ igũrũ kũrĩa mũini DJ Fatxo aikaraga mwena wa Thika Road ndarĩ ahurũka akĩenda kĩhoto kĩa mũrũwe gĩthingatwo. Ũmũthĩ Wacuka arĩ hamwe na mawakiri ake atandatũ nĩmegwĩkinyĩtie wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrũwe. Mawakiri aya makĩranĩra gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩno nĩ gĩathingatwo. Maya makĩhanĩkaga magana ma andũ kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩmatabanirie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Nakuru makĩenda kĩhoto kĩa Jeff Mwathi kĩonekane. Mnyonge hana haki, kwa sababu kama ingekuwa ni mtu mwingine alifanya kile kitendo, sasa hivi watu wangekuwa mahakamani. Makuĩte ibandĩko arũrũngani aya matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Mau Narok Cyrus Ndegwa nĩmorĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ aikia ngono ekwĩrwo arĩa othe makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff. Na yule mtu ambaye ametenda kitendo anajulikana. Wale wote walikuwa hapo kwa nyumba wanaonekana hata kwa CCTV. Kwa hivyo mimi kwa hayo mafupi, tuko tayari hata kama ni kufufua kutoa mwili wa Jeff tena kwenye kaburi, postmortem ifanyike ili haki itendeke, tuko tayari. No kwa wakati huu wacha Jeff awe kielelezo na kuwe kielelezo, ati si ati kwa sababu hauna mashilingi we juu uko na pesa ati mwingine unafinyiria mwingine. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Kĩhingo Simon Kamau nĩaugĩte rĩu no nginyanagia ikinya rĩtacũkĩrio ekwĩrwo a gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ, kwaga ũguo mũingĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwanake ũcio gĩthingatwo, gũkũ akiuga matikwĩrorera rĩngĩ andũ makĩũragwo na njĩra ya kĩriga hatarĩ ikinya rĩratacũkio kĩwatho. Na kama haitatendeka kwa muda wa siku 14, sisi tutachukua hatua nyingine, kwa sababu ni kumaanisha ya kwamba wale, kwa sababu wanajua hao wasanii na watu wa kutoka Nairobi wana pesa na wanajuana. Sisi kama raia tuko na nguvu ya kuitisha haki ya Jeff. Mũrũrũngano ta ũyũ nĩ ũtabanirio nĩ aikari kuma mĩena ĩtiganĩte ya Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa mekũrũrũnganĩte nginyanagia kũrĩa DJ Fatxo aikaraga nyũmba-inĩ ya Redwood mwena wa Thika Road, nyũmba-inĩ ĩrĩa kũrerĩkana Jeff Mwathi acemanirie na gĩkuũ gĩake kĩrĩa nĩ gĩa kĩriga. Rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa borithi nĩruo IPOA rĩu nĩ rwambĩrĩirie gũthuthuria ikuũ cia ekwĩrwo erĩ a ũici bengi-inĩ ya Unitas ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩa maroragirwo nĩ maabitha a borithi mũthenya wa ira. Ona gũtuĩka ũtongoria wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a ũhinyĩrĩirie nĩ kũrarĩ na ndathũkanĩrio ya mĩcinga gatagatĩ ga borithi na ekũĩrwo aya a Kenya, no mathiĩte na mbere na gũkũmithia ikuũ cia ekũĩrwo aya, IPOA ĩkiuga nĩ ĩratabania ũthuthuria mbaranginyo kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere na maabitha a borithi arĩa makuonekana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Maabitha kuma rũhonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa borithi IPOA nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kwenjera ikuũ cia ekũĩrwo erĩ arĩa merekanĩte marakuire hĩndĩ ya nduthũkanio ya mĩcinga gatagatĩ kao na borithi magĩkũĩrwo kũiya mamirioni ma mbeca kuma bengi-inĩ ya Unitas ĩrĩa ĩrĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũthuthuria wa IPOA ũkĩte o rĩrĩa Kenya nenda-inĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ikuũ cia ekũĩrwo acio erĩ gũkĩrĩkana kũrĩ na ũhotekeku maroragirwo nĩ maabitha a borithi thutha wa kũmaikia ngono, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. A general warning to the gangsters who are the gangs who are within this area and anywhere even in Central Region that we are not going to put up with them. We are not going to entertain them here. Mbica cia mũthenya wa ira ironania ekwĩrwo aya erĩ mohetwo na mabĩngũ na thutha ũcio mbica ingĩ ikonania ekwĩrwo aya moragĩtwo. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ IPOA yugĩte thutha wa gũtiriha ũthuthuria wao maabitha a borithi arĩa mekuonekana gũkorwo mekĩte mũgarũ na watho nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ekwĩrwo ana nĩo marerĩkana gũkorwo manyitanĩire wĩici-inĩ ũyũ ĩndĩ erĩ nĩo maroragirwo mũtitũ-inĩ wa Kĩnyona mũthenya wa ira gũkũ acio angĩ erĩ magĩthara na nguraro cia rithathi. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie mĩcinga ĩna na kibikibi ithatũ gũkũ nao ekwĩrwo atatũ magĩikio ngono. In that operation also we were able to recover 3 border borders. Among those border borders, one of the border border was burned down by members of public, including the rider who was riding. And more so, we also dealt with this recovery of other alcoholic drinks. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Paminas Mũcangi augĩte mĩcinga ĩrĩ ĩrarĩ ya maheni nayo ĩngĩ ĩrarĩ ya gwĩthondekera na ĩrĩ na ũhoti wa kũrathũkia. Mũcangi nĩaugĩte mĩcinga ĩno na kibikibi ici nĩcio cirahũthagĩra kũnyarira mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. We have been having spate of robberies within a number of estates, which includes Rionderi. We have another one, Nairobi Ndogo, Ikambura, Kamangu, and Ondiri. These robberies were being committed by a team of border border riders, whereby one border border rider is carrying 3 billion passengers who are believed to be armed. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Twambe tũgĩikĩrie na riboti ĩyo ndũgagĩtege tũre mũtambo ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra mohoro maitũ ndũgagĩbacie mĩtambo. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria level ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara level ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua tatu na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi 500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150, chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9, ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Unitas nĩ makoretwo me mũhari wa mbere kũrũgama na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mehotorete kwarahũra kĩo kĩa arĩmi. Nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na indo ta bataraitha na ndawa na makamahotithia kũrĩha school fees na kũmagũrĩra indo cia kĩmũciĩ ta matangi ma maĩ. Oho Unitas nĩ maheaga cooperatives cia arĩmi mbeca cia kũgacĩrithia motungata. Ningĩ wakorwo wĩna rũni kũndũ kũngĩ, Unitas nĩ magũteithagĩrĩria kũrũrĩha. Cerera rũhonge rwa Unitas hakuhĩ nawe ũhingũre account ũmũthĩ wĩigĩre na mbeca ona bonus ya kahũa ĩtaumĩte. Ũhoro makĩria hũra 0709 253 000. Unite us, you and me. 1, 2, 3, 4, march on! Very warm welcome for a game like no other. El Clasico. Noise is deafening. The excitement is tangible. Max Verstappen has taken the checkered flag. Stay connected and march on to the best live sport and entertainment only on DSTV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ, tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrĩ na ciana nyingĩ iria itarĩ irahota kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1 thĩinĩ wa kaunti ithano cia Mount Kenya. O nĩ kũringana na riboti ya ministry ya gĩthomo ĩkĩonania arutwo 525 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ maraingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1. Kiumia-inĩ kĩhĩtũku, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augire thirikari kũhĩtũkĩra maabitha wathani wa matũra nĩ marabatarania mũngũrũrio gũcarania na arutwo aya hamwe na angĩ 55 arĩa matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa junior secondary toria Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku nĩ marĩkĩtie kũingĩra form 1, thirikari no ĩrethana na arutwo kuma kaunti itiganĩte arĩa matigarĩrĩire mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Thĩinĩ wa kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie na arutwo 525 arĩa matarĩ mambĩrĩria mathomo, ĩkiumwo thutha nĩ Murang'a arutwo 202, Nyandarua arutwo 96, Nyĩrĩ arutwo 76 na arutwo 64 kuma kaunti ya Kirinyaga. Itũũra-inĩ rĩa Hĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, tũracera mũciĩ kwa aciari a Melvin Mũrĩithi, ũmwe wa arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Melvin egwatĩirie marks 297 ĩndĩ ndarĩ akinyithia magũrũ thukuru-inĩ. Nyina agĩtarĩria atĩ ũkĩa mũnene na mathirĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mahotometie mwĩhoko wa mũrũwe kũingĩra mathomo. Mami athikirwo ũmũthĩ, mami anjiagĩrwo irima ũmũthĩ na brother yakwa agĩthikwo rũciũ, agĩkua o mũthenya ũcio. Wona rĩu kĩrĩa warĩ nakĩo no nginya ũngĩarũmire, rĩu nĩkĩo gĩatũmire nemererwo. Tũngĩtua gũteithĩka nĩgetha ciana icio icoke cukuru, no twĩkire kaharambĩ, na tweka harambĩ ũcio ĩkaga gũtũhe ũteithio wa kũigana wa kũingĩria mwana mũciĩ, tondũ nĩ tũkoretwo na harambĩ nyingĩ cia mĩrimũ itũra rĩrĩ, cia andũ tũraruta mocarĩ makuĩte. Tũgakorwo rĩu tũtirahota kũingĩra maharambĩ-inĩ ma cukuru tũteithie ciana icio iteithĩke kĩa biũ. Oho akiuga mehokaga ũrĩmi na ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũmahatĩrĩirie mũno makĩenda maheo maĩ ma kũrĩma. Tondũ wa mbere gũtirĩ maĩ, gũtirĩ mbura, gũtirĩ kĩndũ kĩgĩte ta mĩaka ĩtatũ twĩna thĩna ng'aragu mũno itũra rĩrĩ. Ĩĩ ona arĩa marathomithia nĩ kũgiginyana. Ngĩrĩkia ta form 4 no nyende thiĩ university nĩkĩo ndamĩeta ĩyo engineer nĩkĩo ndeithie aciari akwa. Ihinda-inĩ rĩu nao atongoria a matũũra matiganĩte no mathiĩte na mbere na gwethana na ciana iria irĩ mĩciĩ. Mwena wa Mathĩra mũmbunge wa gũkũ Eric Wamumbi ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga nĩ akũrĩhĩra Melvin bithi yothe na agũre indo iria ciothe arabatara nĩguo ahote gũthoma na no agũthiĩ na mbere na kuoya ciana ingĩ iria itarĩ iraingĩra mathukuru. No nĩ ngũrehe old boys na old girls a Mathĩra arĩa mathomire, eh, arĩa ma professionals me mawĩra, eh, moke mandeithĩrĩrie program ĩyo, moke na indo ciao na nĩgetha tũtikanakorwo na mwana ona ũmwe wa Mathĩra wagĩte gũthiĩ gĩthomo. Tũkũrutithania wĩra na mũheshimiwa witũ nĩgetha tũtigĩrĩre gũtirĩ kana ona kamwe gatiga thukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Hĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thirikari rĩu nĩ yarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo kũiguithia aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Ndarugutu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo gwĩtĩkĩra tabarĩra ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ atongoria sekta-inĩ ya maĩ bũrũri-inĩ matinda mũcemanio-inĩ na atongoria kaunti ya Kiambu makĩgeria kwarĩra ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo na matũkũya ũgwĩtĩkĩria waki wa ndemu ĩyo ũthiĩ na mbere. Tũrĩ mwandĩki witũ kuma Gatũndũ Matthew Ndung'u aratarĩria maya mokĩte o rĩrĩ aikari arĩa ahutie mathiĩte igoti-inĩ gũthitanga thirikari makĩenda tabarĩra ĩyo ĩrũgame thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkuruhanio waki-inĩ wayo. Thutha wa nditimũrano ya ihinda iraya na mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Ndarugutu, thirikari rĩu nĩ ĩhotorete gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũiguithia mũingĩ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũhinyĩrĩirie ndemu ĩyo ndĩgwakwo. Ũmũthĩ atongoria ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu matinda gĩikaro na atongoria sekta-inĩ ya maĩ bũrũri-inĩ magĩetha njĩra cia kũiguithia mũingĩ. Andũ a kũrĩa Gĩthũbũkoni ti atĩ nĩ ndamu matarenda, nĩ kũmaka mamakĩte kuona ũrĩa andũ a Karemenu mathĩnĩkire na makona matingĩenda gũthĩnĩka tao, no mangĩonio hatirĩ gũthĩnĩka megũthĩnĩka, ndikuona harĩ thĩna wao kũrega ndamu ĩyo yakwo. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi Michael Thuita, o ũndũ ũmwe na ajumbe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, ũiguithanĩirie aikari nĩ marabatara kwarĩrio nĩguo gwĩtĩkĩra tabarĩra ĩyo ĩthiĩ na mbere. It's a challenge in every big projects across the country. It's not unique to Ndarugu. It's not unique. It was there in Murang'a when we were doing the tunnel. It was there in Karimenu when we started. It actually there. It was there in Mwache at the coast and many other places. So it is not unique. Only that we take time, we discuss with the local leadership, the beneficiaries and the people affected, and ultimately they'll come to understand and will agree with us to do the investment. Matongoretio nĩ Thuita, atongoria aya maugĩte ndemu ya Ndarugutu nĩ ya bata makĩria harĩ kũnyotora aikari arĩa maikaraga taũni-inĩ thutha wa namba ya andũ arĩa mathamĩire taũni kuongerereka na njĩra nene o ũndũ ũmwe na iganda kuongerereka taũni-inĩ cia Ruiru na Nairobi. The rain that fall in the urban areas passes through Ndarugu River is all wasted across the years. Oh yes, so we need to harness that water and use it as a resource, as an economic resource to benefit the people of Kiambu County. Atongoria Kiambu matongoretio nĩ Seneta Karũngũ wa Thang'wa na mũmbunge wa Juja George Koimbũri maugĩte harĩ bata thirikari kwaranĩria na mũingĩ makĩhotha gũteithia thirikari gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Mũikari wa Kiambu kana mũikari wa Gĩthũbũkoni ena ũma wake wa kũiguĩka, na twamwĩra atigane na maburoka, atigane na wanasiasa arĩa matarenda gũkorwo na maendeleo, arie na mũndũ ũcio kũrĩa macinani thĩinĩ. Na nĩtwaiga nĩtũkũmũtwara twĩte andũ othe a Kiambu County, MPs arĩa mathurĩtwo, niĩ senator, women rep, ona arĩa angĩ. Nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagĩa kĩhonia. Ngeuliza pia wale ambao wanaingilia siasa za dams ambazo zinajengwa pande za Gatundu North waachane na hizo siasa. Tumeongea na our CS na amesema ya kwamba tutakuwa pale na tutaongea na wananchi na kila mmoja wa mwananchi atakuwa compensated, atalipwa pesa kulingana na value na kulingana na mahitaji ambayo ako nayo. Aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa tabarĩra ĩno nĩ marĩkĩtie gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda waki wayo ũrũgamio, magĩteta nĩ kwaga gũkuruhanio nĩ thirikari na ihoto ciao kunwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Thogora wa mũtu wahota kwaga gũcoka thĩ na ihenya ta ũrĩa Akenya aingĩ maratanyĩte, thirikari ĩkiuga kũrĩ na ũnyihu wa mbembe cia raithi mabũrũri-inĩ ma na nja. Akĩaria na nyũmba cia mohoro hwaĩ wa ira, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhang'ĩra mbembe mabũrũri-inĩ ta ma Zambia na South Africa, mĩhang'o ĩrĩa ĩtarĩ ĩraciara matunda o mothe gũkinyanĩria na rĩu. Thogora wa mũtu matuka-inĩ kwa ihinda rĩrĩ ũrũgamĩire ciringi 191 gũthiĩ na igũrũ, na maũndũ mahota kwaga gũcenjia na ihenya. Thirikari ĩkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgũra mbembe cia raithi kuma mabũrũri ma na nja, thũgũrĩ ĩrĩa ĩroneka ta ĩringĩte ihiga. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga gũtirĩ na mbembe cia raithi thĩinĩ wa thĩ. There is a problem of maize availability everywhere in the world. And that is why the president sent Mithika Linturi to discuss on a government-to-government program between the government of Zambia and the government of Kenya. And they have said the earliest they can give us maize is September. Akĩaria na nyũmba cia mohoro hwaĩ-inĩ wa ira, Gachagua atarĩirie atĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na mabũrũri ta Zambia na South Africa, na ona mabũrũri-inĩ maya gũtirĩ na mwĩhoko mũnene kuona mabũrũri mangĩ no marĩte raini makĩenda mbembe. The only maize that is available in South Africa, and we are in competition with Angola and Rwanda for the same maize. The maize in Brazil, bringing it here because of the distance, the cost is too high. Gachagua augĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte thirikari ndĩratabania thũgũrĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe ya ũgũri wa mbembe, akiuga ene ithĩi cia mũtu gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maheirwo marũa nĩo metĩkĩrĩtio kũrehe mbembe kuma mabũrũri ma na nja. The government is not going to import any maize directly because we don't want corruption. And the government doesn't want to get involved in importation directly because we don't want scandals. Akĩaria na Kameme TV, Thuo Mathenge ũmwe wa ene ithĩi cia mũtu nĩorĩtie thirikari kunanĩra njong'wa na thirikari cia mabũrũri marĩa marĩ na mbembe, nao ene ithĩi macigũre kuma makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ. Last week, the cabinet approved the importation of another 500,000 metric tons of maize, this time not to freelance importers, but to the millers themselves. And we have sat down with the millers. And they have said that they have established good contacts and they can pool resources together. Because of economies of scale, they can be able to compete with governments. Because what is happening is that other governments across the world are competing for the same maize. Thirikari nĩyo yagĩrĩire kũ negotiate na thirikari, no ti farmer kana miller akauma Kenya agathiĩ kũ negotiate na thirikari ya Zimbabwe, ya US, ya kũrĩa kũngĩ. Ona kũhanũra ũguo nĩetĩkanĩirie na rĩtana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũria arĩmi arĩa mahingĩrĩirie mbembe makũmbĩ gwĩtĩkĩra gũciendia nĩguo kũnyihia thogora wa igũrũ wa mũtu gũkũ bũrũri-inĩ. And the maize they are holding is making the prices go up. If they can agree as early as tomorrow to release the maize that they are holding into the market, the prices of unga will come down even to 140. Mamenye rĩrĩa maigĩte mbembe nyũmba nĩ brother na sister ciake cirathĩna, tondũ rĩrĩa nake aiga mbembe unless atware gĩthĩi agathĩithie, onake agũthiĩ kũgũra mũtu ũcio na mbei ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Tũgĩtigana na icio, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ kĩama o gĩothe gĩa kĩũteti gĩgũthing'ĩrĩrio kũhinga nĩguo kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA ta ũrĩa akoretwo arĩ ndereti ya atongoria aingĩ thĩinĩ wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Akĩaria hĩndĩ ya ndereti na nyũmba cia mohoro, Rigathĩ nĩaugĩte mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala akoretwo akĩruta wĩra wake wa kwendia kĩama kĩu kũrĩ mũingĩ, gũkũ akiuga akenya othe marĩ na wĩyathi wa gũgacagũra ciama iria megũikara cia kĩũteti hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ahiũkĩte kũhoreria ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩroneka gwĩthegea thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kũrũmĩrĩra mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala akiuga no nginya ciama ciothe iria ciũmbĩte Kenya Kwanza ikũnje na kũũmba kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti. We don't want to coerce anybody to fold up. That is not necessary. He can make an invitation for people to fold up and join UDA. They don't have to. And we are happy the way we are in Kenya Kwanza. We are happy with the existing framework. But if along the way, the constituent parties consider it desirable to fold up and join UDA, so be it. Kũringana na Malala ũrĩa ũkoretwo mũhari wa mbere kwendia kĩama kĩa UDA kũrũmĩrĩra kwamũrwo gwake ta mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ, gũtiagĩrĩire atongoria anene thirikari-inĩ a gĩkĩro kĩa mamĩnĩsta na maspika mbunge gũkorwo kĩama ngũrani na kĩa mũtongoria wa bũrũri, noguo akahinyĩrĩria bata wa ciama ici gũkũnjwo na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. I shall be having a consultative agenda with our partners so that they can merge into the UDA party and form one big party. We want UDA to remain the single largest party in the country for years to come, just like the ANC party of South Africa. Cleo Malala is a very energetic young leader, and I really have a lot of time for him. When President William Ruto and I and our National Executive Council decided to pick him to be the Secretary General of UDA, is because we really appreciated his qualities, his energy, his passion and vigor. And that is what we need for a party. Ũndũ ũyũ ona kũrĩ ũguo nĩ ũtũngĩtie ũregani mũnene kuma imwe cia ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza ta ANC, Ford Kenya na ingĩ iria ciĩyumĩrĩtie kuga matigwĩtĩkĩra gũkũnja ciama ciao cia kĩũteti nĩguo kũingĩra kĩama kĩngĩ. Ũndũ ũrĩa Rigathĩ ahũrĩte njeki akiuga andũ othe marĩ na wĩyathi wa gũikara ciama ciao cia kĩũteti. If they want to remain independent within the Kenya Kwanza framework, so be it. Okay. So it was just Malala's way of bringing energy into the party. And the president and I have told him to proceed, to market the party, to make it very vigorous, to make it very, very active. But we don't want to coerce anybody. Anybody, if ANC wants to come and fold up, fair enough. If they don't want, fair enough. Rigathĩ arĩtie o hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie kĩoneki gĩake na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũtigĩrĩra nĩ marehe atongoria othe hamwe arĩ ta njĩra ya kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme. Ũra wagunya nĩ riboti ĩyo iria maĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Waiter, leta bill, leta bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua tatu na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, Tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. This March, enjoy captivating live footballing action on Star Times. An action-packed Bundesliga title race is heating up. Bellingham curls home a beauty. Get amazed with the thrill of Africa's finest tournaments, CAF Champions League and Confederations Cup. All this and much more for 899 shillings per month on Classic Bouquet. Enjoy the Copa del Rey showdown, and Rome's finest battle continues in the Coppa Italia. Strike it from there. Watch the magic of CR7 blowing up the Saudi Pro League. Renew your subscription today for 999 shillings on Smart Bouquet to catch the action live on your favorite sports channel. Star Times. Enjoy digital life. Come.